Ndakunyita ũgeni ũrĩa ingĩmwĩroreri tabarĩra nĩ menya kĩhoto gĩaku ũmũthĩ tũgĩcokia ciũria ciaku ciothe iria ciothe tũkũhota na tũtanathũmũra nĩ tũkũrĩtio kĩũria kĩgiĩ nyitano ya kĩahinya na mwĩkũĩrwo kũra wa KDK. Thank you. Kĩũria kĩu kĩa ũhoro especially wa ciana kũnyitwo kĩahinya nĩ kĩũria kĩritũ mũno makĩria tondũ kũndũ kũingĩ ona ũrĩa mekaga kĩũndũ-inĩ nĩ atĩ mwana angĩnyitwo nĩ ahinya nĩ tũĩ na community ingĩ mwana ahikithagio kana anyitwo kĩahinya andũ magathiĩ makoiga na rĩngĩ ciana inyitagwo kĩahinya ũguo nĩ ciana cia thĩni mũciari akĩrwo rĩu mũno kuona ko nĩ aranyitirwo kĩahinya rĩ nĩ tũgũkũrĩha 2,000 ũhoro wĩke atĩa ũthire mũndũ nake ũnyitaga mwana kĩahinya rĩ nĩ mũndũ at a point of authority rĩngĩ nĩ mwarimũ rĩngĩ ona nĩ mũciari rĩngĩ ona nĩ ithe wa mwana ũyũ noguo maũndũ macio nĩ makoragwo me maritũ mũno mwana ũcio ũranyitwo kĩahinya ona maita mangĩ akoragwo handũ atangĩhota kwĩyaria ũguo reke tuge atĩrĩrĩ ona mũndũ ũcio anyitĩtwo kĩahinya rĩ na akahota kwĩrutũrũra akoiga niĩ ng'ania wa ng'ania nĩ aranyitire rĩa hinya rĩ rĩkoragwo rĩ ikinya rĩa bata mũno. That is the first point. Na tuge ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩgia na ũkoretwo na mahaki maingĩ mũno na tuge atĩrĩrĩ ta bũrũri ũyũ witũ na nginya tũteithie tũũhoere mũno maũndũ ma mahaki na maũndũ ma ungumania na maũndũ ma kũhithĩrĩra ihoto cia andũ mũthenya ũmwe no mageka atĩ na katiba nĩ geretie mũno gũthathaũra maũndũ macio no njuge atĩrĩrĩ na nĩ kũrĩ mawatho merĩgĩte kũhĩtũkio atĩ cira wa rape kana defilement now kũnyita mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 18 kĩahinya nĩ gwĩtagwo rape kũnyita mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 14 kĩahinya nĩkĩo gwĩtagwo defilement cira ũcio ũngĩnyita we wĩta mũciari wa mwana ũcio kana we wĩta mũndũ ũcio ũnyitĩtwo kĩahinya ũthiĩ ũribote borithi na wandĩkwo OB cira ũcio wĩgũkinya hau gũtirĩ OCS ona ũmwe wĩtĩkĩrĩtio kũmwĩta atĩ mũikare thĩ mwarĩrĩrie. That is clear, that is the law. Ũrĩa kũbatiĩ gwĩkwo nĩ kĩmaramari kĩu ndĩgĩte kĩmaramari tondũ nĩ kĩmaramari gĩtirĩ ũndũ kĩngĩtwo kĩnyitwo gĩtwarwo igoti-inĩ. Ikinya rĩa kerĩ mũndũ ũcio angĩtwarwo igoti-inĩ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩgĩa kĩndũ gĩtagwo plea bargain. Ĩrĩa mũndũ aigaga atĩrĩ nĩ twaria na mũndũ ũyũ njĩtĩkĩre rĩhia rĩrĩ na nĩ heo punishment punishment nini kĩrĩa gĩatũmire mawatho macio mekĩrirwo nĩ kuonekana atĩ itanga iria ciraruta maũndũ maya ma kũnyita ciana kĩahinya na kũnyita andũ kĩahinya nĩ andũ mena mbeca na nĩ andũ marathi mageka atĩa maka-influence. Ũguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ na honge cia thirikari ciĩkĩrĩtwo nĩ ũndũ wa kũgitĩra andũ ta acio na no kũrĩ na honge ingĩ citarĩ cia thirikari kũrĩ mũndũ wĩtagwo ombudsman nĩ kũrĩ ũngĩkorwo ũhatĩrĩrĩkĩte wona ũndũ ta ũcio nĩ ũgũthiĩ kũrĩ nĩ ũgũthiĩ kũrĩ no ũthiĩ borithi na borithi mangĩaga gũgũthikĩrĩria no ũthiĩ kĩwango wathiĩ kwa OCS ya gũthikĩrĩria no ũthiĩ kwa OCPD ũngiuma kwa OCPD nĩ kũrĩ andũ metagwo National Independent Police Oversight Authority na no ũthiĩ kũrĩ andũ angĩ ta FIDA andũ angĩ metagwo FIDIA no ũthiĩ kũrĩ andũ angĩ ta kituo cha sheria ũrĩa ingĩra mũndũ nĩ atĩ ndũkae gwĩka atĩa ndũkae gũkomerera shout at the top of your voice na hĩndĩ ĩrĩa kwĩragwo thiĩ thũire gwĩka atĩa mwanĩrĩri ndĩthũire mũmioni thũire mũmĩanĩrĩri anĩrĩra biũ na uge thiĩ wĩre cibũ thiĩ wĩre county commissioner thiĩ nginya wĩre MCA na andũ acio angĩ othe nĩgetha ũhoro ũcio waiguĩkana wamenyekana rĩ ona andũ arĩa mangĩenda kũũhithĩrĩra nĩ mekũhota gwĩka atĩa nĩ mekũhota kwaria na ũhoro ũcio ũhote kũhinga kamũira katiba itũ ĩrĩ ĩkĩhota kũruta wĩra wega. Thank you. Njĩtagwo Kĩmata Mũchai kuma Kĩrĩtĩrĩ Mbere South. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩ mũndũ mũrũme no ahikie atumia erĩ no hiki wakiri Purity kwa njĩra nguhĩ. Mũndũ mũrũme no ahikie atumia erĩ agĩkorwo ũhiki wake na ũhiki wa ũndũire. Ũhiki wa kĩndũire nĩ ũrĩkũ nĩ wĩtagwo na gĩthũngũ potentially polygamous. No ũrahĩmbĩria mũndũ mũrũme ũmwe gũkorwo na atumia aingĩ tondũ ũhiki ũcio wake nĩ wa ũndũire. Na kĩrĩa gĩkaga rĩ ĩtagwo gũthiĩ gũkinyanĩria mĩtaratara o ĩrĩa ya ũndũire yagĩrĩire ũgagĩka atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ũngĩ wa mbere wĩ nake rĩ no mũrekerie maũndũ make na no kũhota kũiyũkia majukumu makwa ya mũtumia ũrĩa wa kerĩ gũtirĩ handũ watho ũkũrigĩrĩrio na hanini no hote kũhikia atumia erĩ no harĩa hokaga thĩna
nĩ harĩa mũndũrũme wĩkĩte ũhiki wa kĩwatho wĩtagwo monogamous. Ũhiki ũcio wa monogamous nĩ ũkoragwo ũhiki wa mũndũrũme akorwo na mũtumia ũmwe. Na mahiki macio makoragwo ta mahiki marĩkũ? Ũhiki ũrĩa ũngĩthiĩ wohithanio na mũtumia waku thĩinĩ wa obici ya Registrar of Marriages ĩrĩa yonekanaga thĩinĩ wa obici nene ya mũnene wa watho Attorney General. Ũngĩka ũhiki ũcio wa registrar na nĩguo wĩtagwo civil marriage, wathi wa wĩka ũmenye we nĩ weyoha wagĩrĩirwo gũkorwo na mũtumia ũmwe. Kĩrĩa kĩngĩtũma wende gwĩka ũhiki ũngĩ no wambire gũtharia ũhiki ũyũ weka thĩinĩ wa obici ĩyo. Ũhiki ũngĩ nĩ ũhiki tũthiaga tũkehĩta mĩhĩtwa thĩinĩ wa kanitha. Ũcio naguo nĩ strictly monogamous, atĩ nĩ mũndũrũme ũmwe na mũtumia ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa woha mĩhĩtwa yaku thĩinĩ wa kanitha na mbere ya andũ othe na kĩrĩndĩ, nĩ weyoha atĩ we ũcio nĩwe mũtumia waku. Ũngĩka mahĩtia ugĩte nĩ wenda kũiga mũtumia ũngĩ, ũmenye ũgũkorwo ũgĩka ihĩtia rĩtagwo bigamy. Na bigamy no wohwo no ũhũrwo faini nĩ tondũ nĩ wakĩũka watho ũrĩa wigĩte ũhoro wa ũhiki. No harĩa mũndũ free ta mũndũrũme nĩ ũrĩa wĩkĩte ũhiki wa kĩũndũire na ũhiki atumia arĩa kwenda othe. Thengio wakiri Purity Mũrĩithi. Nĩ ngatho wakiri DK Gĩthĩnji. Rĩu nĩ ndamenya kĩrĩa gĩtũmaga mwathiĩ mohiki ma kanda wenzenu mũkamwĩra nĩweyoha. Nĩ ngatho na inyuĩ ageni aitũ nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ gũkorwo ũrĩ na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũkĩenjera ihoto citũ. Kĩhoto wakĩgĩa kiunaga ũtamũgete. Na rĩu nginya mũthenya ũngĩ ta ũyũ, mahinda mangĩ o ta maya, niĩ njĩtagwo Waithĩra Mũithĩrania.